Thirikari nene kũgerera kũrĩ Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩranĩire kĩrore ngirimiti-inĩ ya ũrĩa mũrimũ wa Pneumonia ũkũhũranwo naguo na ũrĩa ndawa ya kũhonia mũrimũ ũyũ ĩrĩonekaga thibitarĩ-inĩ ciothe, gũkũ macini cia gũthima mũigana wa rĩera mwĩrĩ-inĩ wa mũrwaru wekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ ikĩheanwo thibitarĩ-inĩ cia kaunti. We've made commitments to ensure that amoxicillin is available for our mothers, our children when they require it. We've also made commitments to stamp out pollution, which is one of the risk factors of getting pneumonia. Rĩu nĩkĩo twarehe nyamũ ici haha na kaingĩ ũkĩona tũkĩaria ũhoro wa pneumonia nĩ ciana nyingĩ mũno ikuagĩra mĩciĩ. Ũigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti nĩ gũtigĩrĩra ndawa cia kũhonia mũrimũ ũyũ nĩ cironekana thibitarĩ-inĩ ciothe, na kũringana na gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro, thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere kũhinga iganda iria itarakinyanĩria ũigĩrĩrĩki wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kuona mũrimũ wa pneumonia kaingĩ wĩhagĩrĩria rĩrĩa rĩera rĩthũkĩtio. Ũndũ ũmwe tugĩte nĩ atĩ angĩkorwo factory ndĩgũ-comply ũhoro-inĩ wa gũthũkia rĩera nĩ kũhinga tũkũhinga. As we go into the next year nĩ ũkuona he factory nyingĩ tũtekũhingũra. Namba ya arwaru a COVID-19 ĩrongerereka nĩ kuona harĩ ũrĩa mũrimũ ũyũ ũracangĩra na kũnyitana na mũrimũ wa pneumonia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari gwĩkĩrĩra makĩria gũkorwo ho kwa rĩera rĩa kũigana thibitarĩ-inĩ na kuongererwo kwa macini cia gũthima mũigana wa rĩera mwĩrĩ-inĩ wa mũrwaru kũrahũra njeki makĩria gũthaitĩra na kũhonia mũrimũ ũyũ. Mũrimũ wa pneumonia ũragaga andũ 9,000 oro mwaka. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari gũtacũkia makinya matiganĩte gũtigĩrĩra namba ĩno nĩ yacoka thĩ na kũhoteteka kũnina mũrimũ ũyũ kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.